Thikũ 17 thutha wa President Uhuru Kenyatta kũrũgamia thogora ya cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, onjoria a cuma ici kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ macemanĩtie na kanjũ ĩrĩa ĩthũrimaga rũhonge rwa cuma na kũneana mendekithia ma ũrĩa marenda thogora ĩyo ĩterebwo nĩguo matwarĩrwo President. Mamwe ma mendekithia mao nĩ thogora ĩyo ĩthũrimwo rĩngĩ na kũgĩa na watho hamwe na mĩtaratara ĩrĩa marĩrũmagĩrĩra thogora-inĩ ya cuma. Thogora ya cuma ngũrũ yaingĩrĩirwo nĩ andũ arĩa gatagatĩ kao nĩ onjoria aigĩrĩrĩku na angĩ tũrĩa nĩme. Twarĩ na mũcemanio last week on Tuesday na tũkĩra mũnene wa bũrũri tũteithie ũtũhe ultimatum ya mweri ũmwe tũcoke wĩra, andũ arĩa mena ciana cukuru mone mbeca cia gũcokia ciana cukuru, tũcoke wĩra tũgĩthondekaga mikakati guidelines ici watuirie tũcoke tuikare nawe, tuikare thĩ nawe kana na waziri wakwa na mũndũ ũyũ gũtũhe tũgũtarĩrie maya nĩmo tũreka atĩa. Nĩma maũndũ macio nĩ makoretwo magĩkĩka tondũ wĩra ũyũ mĩaka 10 mĩthiru no kirio gĩkunũka nĩ ũndũ ũrĩa mawĩra magĩte na iria mathire makĩeheria sheria iria ciigĩtwo hau kabere ndũngĩiguire ũhoro wa vandalism tondũ wa mbere mũndũ agataga license ya borithi ũgathiĩ ũkoyo irore, ũgathiĩ ũgata trading license, andũ a trade makamenya ũraruta wĩra fulani na magoka makuona, ũgathiĩ ũgatara trade ya local authority. Cuma cia reri cia barabara na iria cia transformer cia thitima nĩcio tũrĩa nĩme tũtaraiguĩra tha, na barabara ya Mombasa ĩrĩa nyitanĩte na ya Jogoo kaunti-inĩ ya Nairobi tũkorete cuma imwe cia barabara ĩno ingũre ona thengia wa kũrũgamio kwa thogora ĩyo. Na maũndũ maya magĩkĩka rĩ nĩ rĩtwa itũ tĩrathũka rĩrĩa tũrenda gwaka na twĩta ahũri a biacara cia cuma nĩ tũroiga nĩ tũkũrũmĩra mikakati ya mũnene, ithuĩ tũikare thĩ tũmĩbange na tũgũbwandĩre mikakati ĩrĩa tũkũmenya biũ atĩ tũkũruta wĩra na njĩra wĩkina ũyũ wĩkĩkaga itagoka kuoneka. Kũmwe gwa kũrĩa onjoria ya monjorithagĩria ũrakora imenyithia cia atĩ matigũraga cuma cia tabarĩra cia thirikari na gũkĩrĩ ũũ rĩu metereire President Uhuru Kenyatta gũkinyĩrwo nĩ mendekithia mao. Mũndũ ndangĩahotire gwĩka ũguo tondũ nĩ amenyaga nyamũ ici ingĩcicaria andũ a thirikari nĩ megũka gwĩka atĩa. Hau niho twenda gũcokia wĩra ũyũ, gũtigatuĩkage atĩ mũndũ nĩ egũkĩra agathiĩ akaigaratiri harĩa agoka akaruta wĩra. Turenda kuria thirikari ituhe kahinda, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta utuhe kahinda ta andũ a scrap twivange ona ko ni mweri ĩmwe tuhingure mawĩra maitũ kĩrĩa twĩna kĩo twendi. Andũ mena stock nyingĩ arĩa meka recycle ya betri maroiga nĩ mekũhinga tondũ matirĩ na raw material. Nĩ tũtige ikurora element ya scrap atĩ ici nĩ cuma, nĩ tũrore the end product atĩ cuma ĩno yagũrwo nĩ egũthiĩ gũthondeka cuma. Gũtirĩ nyũmba Kenya ng'ima ĩngĩrũgama hatarĩ na cuma. Thirikari ĩkoragwo ĩgĩthiĩ hathara ya mabilioni ma mbeca kumana na ũici ũyũ wa cuma, na rĩrĩa cuma icio cia kũrwo icũngagĩrĩria hathara ya mĩtino. Kwa mũhiano barabara-inĩ kũrĩa kũgayanĩtio ngari ĩkaga kuona wega kũrĩa ĩbatiĩ kũgerera, cuma cia reri mũgithi ũkaga kũgĩa na ũkinyanĩru ũrĩa wagĩrĩire, nacio transformer cia thitima cia kũrwo nĩguo ekinaĩ marute mũtutu wa kopa, thitima ikora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.